Itura ria Karindundu nirioikaine muno tauni-ini ya Karatina mwena wa Nyeri. No hihi ni oi kihumo kia ritwa riri niku? No gukorwo hihi ritwa riri riaumanire na gukorwo itura riri na ndundu nyingi. Reke tunyitanire na Ephraim Wathuku uria ni cifo wa itura ria Karindundu. Ritwa Karindundu riumite na gachagi gaka getagwo Karindundu. Igiuka ikiamba mbere igiuka igitwo kianganga na kianganga ni haha turi aria hathondekagirwo tene njohi ya muratina ni hari uguo thutha ucio hagiuka kikorwo hena ndundu nyingi niro hacokire hagitwo katauni kara Karindundu niho ritwa Karindundu rioimire. Stanley Muraguri uria no muthuri wa itura riri ari na mawoni matiganite. Uko ni mitudu ya mingi muno na tondu utiari jata ici ni agiriria nginya athuri maci athuri maguci akone gucikurithia ni aicitikite mari magite tio Karindundu. Tugukinyia hau muthenya wa umuthi na nginyagia muthenya ungi ritwa riakwa ni Ngina wa Wandurwa.